Tukiageithi mwiroreri witu mwende wa ceceni ino ya Gikuyu TV ni hwaini ungi mwega wa tariki 7 mweri uturi wa Kanyua Hungu, na ni mwako wakwa tino ugithiete na mbere kwigacura thiini wa ngengecwa cia ceceni ino yaku ya mwanya. Tukinyia ha tuguthomera gikunjo gitu kia mohoro ma hwaini wa umuthi. Ni rito riakwa njitagwo Sam Mwiruri na nie njitagwo Wambui wa Wachira. No mbere ndaya reke tukumenyithia matemo ma mohoro. Gavana wa kaunti ya Nyeri riu ni arikitie gukua, na atongoria ngurani hamwe na wari mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta na munini wake William Ruto ni matumite ndumiriri cia macakaya kuri family orodomo na ikari a kaunti ya Nyeri. Macio na mangi maingi ni mutamburuko-ini witu wa mohoro hwaini wa umuthi. Tugakuhoya na gitio itikira gutamburukania na ithue nigo tumenye uria bururi urathi na mbere ugikuraga. Mutauritu na njira ciiko hwaini wa umuthi atago Freshia wa Wanjiko ni turacokereria na macio na mangi maingi. Tukiambĩrĩria gikunjo gitu kia mohoro ma hwaini wa umuthi twambĩrĩrie na ndumiriri ya kieha ni ati aikari a kaunti ya Nyeri o ringi ni magumeirwo ni itu ria kieha kurumirira gikuo kia gavana wa kaunti ino niwe Wahome Gakuru. Wahome Gakuru akuire rucini rwa umuthi na ni thutha wa ngari yake kugia mutino wa barabara itura-ini ria Kabati, barabara-ini nene ya kuma Thagana guka Thika. Uyu hani mwandiki witu wa mohoro niwe Francis Kimani na ripoti ino. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Ripoti ya mutino wa barabara-ini uria wonekanire gicigo-ini gia Kabati kaunti-ini ya Murang'a mathaa ma kiroko ni umakiria aikari ya kaunti ya Nyeri na bururi mugima. Uthuthuria wa mbere wonanirie ati ngari ya gavana ucio ire gukuite Gakuru, muteithiriria wake wira-ini Albert Kaguru, mugiteri wake Ahmed Abdi na dereva wake Samuel Kinyanjui ni kuguru iturikire. Gavana Gakuru eguthiaga tabarĩra-ini imwe ya TV ceceni-ini imwe ya Gikuyu ire ikoragwo guku mucii munene wa Nairobi. Thutha wa mutino ucio Gakuru na acio angi ni maguthukirio thibitari-ini ya Thika level 4 no gwatuika ati we auma muhuruku thutha wa uthuthuria wa madagitari na atoro mochari ya Lee Funeral guku Nairobi. But we are following up on an accident that happened around Mackenzie in Murang'a County on the Thika highway. That is the road to Nyeri, and it involved the governor of Nyeri, whose vehicle had a tire burst. But I think in the loss of control, he hit a guardrail, and this guardrail went through his car, injuring him fatally. And a very sad affair. And I think we want to wish the family and the people of Nyeri all God's blessings and support for this time. So that's all that we can say for now. Atanahuruka kanjo ya magavana bururi-ini ikubangaga uria ekumbukio na ndege kwamukira urigitani wa mwanya thibitari-ini ya Nairobi. Dr. Wahome Gakuru aingirire uteti-ini mwaka wa 2013 riria athomithagia university-ini ya Nairobi gikiro kia PhD na akirwirira giturwa kia gavana no ni ahotirwo ni mutigaire Nderitu Gachagua. Gachagua uria wari gavana wa mbere wa Nyeri akuire tariki 24 mweri wa Februari akiamukira urigitani thibitari-ini imwe mucii wa London bururi-ini wa Ngeretha. Hindi ya githurano kia 2013 Gakuru ahuranire na tigiti wa kiama kia TNA na akigia na kura 126 776 na Gachagua akihotana na muigana wa kura 137 469. Niguo ayukie uhotani mwaka uyu hindi ya githurano gia tariki 8 wa kanana, Dr. Wahome Gakuru ari na kura 242 na akihota uria wari gavana wa ihinda Samuel wa Maathai uria wari na kura 76,55 nake Patrick Munene akiheo kura 17,8.
no jurie tafadhali aikari a Nyeri County tigai kwenderio rumena ni atu no komoka maturuma irunine irio cia mugendi sisi ni wa Kristiano na ile maneno yote inasemwa Nyeri County tafadhali rekei tutige rumena andu mendane tume tuthie twendie cera citu tuli na mundu atige guthie kuheana uira wa maheni uira toy and you can actually see what we've talked about for a long time kwamba hii maneno ni maneno ya kweli na noe andu waitu please makorome no menyo wa uria turathi gwika ithui tutithiruka ithui tukirumanaga tuthi tureharirie riu ni guthie turathi kanitha na tuguthie kuhoya uria ithui twitikitie aiba and mimi kila kitu yangu iko Nyeri hii na ilo vitu thia guthukuma tiri mundu tari kwao na gwitu ni Nyeri County. Aikari a Nyeri riu ni magirikite ni undu wa kokomana na ikuo cia gavana eri kahinda-ini ka mwaka umwe na Gakuru ekuririkano muno gwa kahinda karaihu amu hindi ciothe araugaga ati itanya riake ta gavana ni gutwarithia Nyeri na mbere. Ngiribotera Gikuyu TV njitagwo Francis Kimani. From where we began, oh, I'll tell you all about it when I see you again, when I see you again. Torioro hau ciĩgie gĩkuũ kĩa gavana wa kaunti ĩno ya Nyeri nĩ atĩ atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ famĩlĩ ĩno ya Wahome Gakuru. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta oro ũndũ ũmwe na mũnini wake William Ruto nĩ amwe a atongoria arĩa matũmĩte ndũmĩrĩri ciao cia macakaya. Magavana onao matitigĩtwo na thutha kuma kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ amu nĩ mathiĩte na mbere gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũũmĩrĩria famĩlĩ ĩno ya Wahome Gakuru. Gavana wa Wahome Gakuru niwe gavana wa kerĩ gũkua arĩ wabici-inĩ kuma kaunti-inĩ ĩno ya Nyeri thutha wa gavana mũtigaire Nderitu Gachagua kũhurũka mweri-inĩ wa kanana mbere ya gĩthurano kĩnene gĩa tarĩki 8 mweri-inĩ ũcio wa kanana. Atongoria nĩ magathĩrĩirie gavana ũyũ gũkũ makiuga atĩ ararĩ mwĩrutĩri ũndũ ũmwe na mwendi andũ na nĩ ararĩ na kĩroto gĩa gũkorwo agĩtungatĩra mũikari wa kaunti ya Nyeri. I have learned this morning with profound shock of the death of the Nyeri governor, Dr. Wahome Gakuru, following a tragic road accident at Kabati. My family and I, and indeed the entire national government, and also on behalf of the people of Kenya, I send our deepest condolences and sympathies to the late Governor Gakuru's wife, Catherine, the entire family, and indeed the people of Nyeri County. Nyeri, and indeed Kenya as a whole, has been robbed of a great promise with the demise of Dr. Gakuru, a man who was a committed visionary and a tireless leader. Governor Gakuru was a great leader and an action-oriented man. Upon his victory in the August 8th election, he wasted no time, but immediately embarked on serving the people of Nyeri. It's a very sad and tragic morning to the family of Mr. Gakuru, his wife and children, the people of Nyeri, where he had great plans for, and of course the nation of Kenya. It's very sad that we have lost the governor of Nyeri, His Excellency Gakuru, in a road accident. I want to say take heart. It is a sad incident. Twina kiha muno muthenya wa umuthi ni undu wa gikuo kia gavana wa Nyeri Dr. Gakuru
uria wonire gikuo giake kugerera mutino wa barabara rucini rwa muthi ni nguoya kamweke gaka tutumire family na arata na ikari othe ya Nyeri mahoya maitu ihinda-ini riri tondu wa gukorwo wa gikuo kiu kia gavana kiria gikionekire muthenya wa umuthi. Wambui tugakiumireria aikari a kaunti iria ya kuria Nyeri ni njui rari gavana wanyu na tugagithi na mbere na gukiumireria family yake ni undu wa gikuo kiu ni igutha inene kuri aikari a kaunti ya Nyeri na arohuruka uhoro gavana na kuona ati ona ndakoretwo aruteire kaunti ino ya Nyeri wira gwa kahinda karaihu tugakihoya ati aikari a kaunti ino ya Nyeri ni tuguthi na mbere kwiyumireria na tukomireria family yake ta Gikuyu TV. Tugithi na mbere na mohoro maitu mwiroreri wakwa mwende ni ati mubunge wa hau kabere kuria gicigo-ini kia Kirome niwe Haruni Mwau hamwe na ikundi ingi igire ni mambikite cira igoti-ini itogeru ria Supreme guku bururi-ini makienda maumirira ma githurano kiria giatabanirio tariki 26 mweri-ini muhituku wa 10 gikorwo gigiteanirio. Kuringana na Haruni Mwau ni ati kamiti ino ya ithurano IEBC ndiahuthirie mitaratara iria yagireire hari gucokerithia githurano giki noguo ni makorirwo makiagarara watho wa gatiba. Mwandiki witu wa mohoro niwe Wanjiru wa Mwaura na riboti ino. Riu mungano wa NASA mutongoria wa bururi undu umwe na kamiti ya ithurano na mihaka IEBC mari na nginyagia rucio hwaini gutuma macokio mamashira mere maria mandikithitio thiini wa igoti itogiru ria Supreme Court makuregana na githurano kiria kirigagira uyu uria urandikithirio utuko wa ira na aria nio uria wari mubunge wa Kilome Haruni Mwau na mawakiri mere ni Jojo Mue na Khalif Khalifa maugite mwatho magatiba megi githurano yarumirirwo hindi ya gucokerwo gwa githurano. Kamiti ya ithurano na mihaka ni yahingiririe mundu ungiendire kuhuranira giturwa giki gwikagwo thutha wa kwaga gutabania githurano kia wa murani Cyrus Jirongo ndabatie kuhuranira giturwa giki na ati kuongererwo kwa Raila Amolo Odinga ta muhuraniri wa giturwa giki ona thengi wake kwiyeheria ni kwahingicire aikia akura. O hindi yo kuriona cira ungi wandikithitio ni Kelvin Jehia agitetia mirutire ya wira ya igoti riri kurumirira kurwara kwa jaji Mohamed Ibrahim undu uria ucungiriirie macira guthikiririo ni jaji atandatu na undu uria ni mugaru na watho. Gikuyu hwaini njitagwo Wanjiru wa Mora. Na tugithie kuria kaunti-ini ya Kisii tukorwo tukimurika gicigo gia Kitutu Chache ya itherero kuria aikari a gicigo giki marokire guthie ndebe-ini gucagura mubunge wa gicigo giki. O ni thutha wa umwe wa aria mahuranagira giturwa kia mubunge wa gicigo giki gukua githurano-ini kiria kiahaririirio mweri wa kanana. Leonard Mwamba na uria wahuranagira giturwa giki na tigiti wa kiama kia Jubilee ahurukire kumana na mutino wa barabara hindi iria atabanagia kambeni ciake thiini wa gicigo giki. Mwandiki witu wa mohoro niwe Zipora Kariuki na riboti ino. Thutha wa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC gutiria githurano gia gicigo bunge gia Kitutu Chache South hindi ya githurano kia mweri wa kanana kurumirira gikuo kia muhuraniri giturwa kia ubunge na tigiti wa Jubilee niwe Leonard Kwaru Mwamba tariki 14 Julai mwaka uyu. Riu aikari ya gicigo giki ni mokirire tene guthie gucunga miti yao muthenya wa umuthi. We opened the station in the morning around 6, exactly at 6 o'clock, and things are moving smoothly, although the turnout is a bit low. Perhaps due to the weather and other reasons that we cannot tell now. We suspect it's because of the weather, and with the time we know people will come out in large numbers to vote. And I'm very happy that I've just voted for my member of parliament. Thitimura unono yuma gatigati ka ahurani giturwa giki mugwanja aria amwe ni Anthony Kifagedi uria wairwo tigiti wa Jubilee imwe kwa imwe, mubunge wa riu niwe Richard Onyonga na tigiti wa kiama kia Ford Kenya Samuel Omwando wa kiama kia ODM na wa Wiper niwe Andrew Maombi. Othe makimereria matagiturwa giki kiria Onyonka akoretwo agiikariire kwa maita matatu riu. But I have since informed the IEBC, and I would like to call upon the IEBC and the security forces to move in so that they can be able to let people exercise their right, because it's not right for people to intimidate, but no level of intimidation can really try to scramble us down.
In fact, those candidates, 2 of them, 3, are fond of allegations. This is Richard Momoi Monyonka, the Jubilee candidate also, and the other one who was claiming chase of agents. That is an issue that he can clearly go to the police and record that incident and it may be investigated. Otherwise, they are looking for cheap mileage over these elections by crying foul. Although tunaona watu ni wachache ambao wako kwenye vituo ambao wanapiga kura. Tayari tumetembea kama vituo 20 hivi tukiangalia vipi mambo yanavyoendelea, lakini tunaona there is a low turnout. There has not been any incident reported to us. We have heard of those allegations, and wherever we have heard, we have gone to those places, the polling station where they mentioned we have gone there, we have seen nothing. People are peaceful voting, no incident of actually I'm just hearing of shooting now. There is nothing like that. Right. The Porter bravery they are talking about is also not reported to us. Thĩinĩ wa ceceni ĩrĩa nĩyo ĩna ikia kura aingĩ meyandĩkithĩtie ya daraja 2 nĩ hingũrirwo tene kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ ĩrĩ na station 5 nĩguo kũhe kanya aikia kura ya 2,955 a ceceni ĩno. Gĩcigo gĩkĩ kĩna ceceni 115 cia gũikĩria kura na aikia kura arĩa meyandĩkithĩtie nĩ 59,079 na kũrũgamĩrĩrwo nĩ abitha wa gĩthurano nĩwe Hilda Imbo. Gĩkũyũ hwainĩ njĩta Zipora Kariuki. Na kumana na riboti ya mũndũ gwĩtwo Zipora Kariuki rĩu reke twambe tũikĩrie ro hanini no ndũgathiĩ kũraya nĩamu nĩ tũgũcokeria na mohoro mangĩ maingĩ. Angĩkorwo hena ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro ũndũ ũrĩa gwĩka nĩ mũhũthũ no kuoya thimũ yaku wambĩrĩrie na rĩtwa mohoro coke ũtũme ndũmĩrĩri yaku kũrĩ namba itũ ya SMS nĩyo 0721890311 kana wathiĩ nenda-inĩ citũ cia kĩrĩu mũtambo-inĩ wa Facebook nĩ Gĩkũyũ Television, wathiĩ Twitter TV_Gĩkũyũ. Nĩ tũracokereria ndũgathiĩ haraya.